tutwara matuine. Yes, gweciria you know Mwangi emo-ini wa gospel no mundu wa mbere gucutira video ni producer Kev. Haracoka haroka Giraga ni Henry wa Weru uyu tari agathigino yene na riu hena Ngere Steve riu kwendaga andu aya riu ri mekirwo nyimbo onoko ni mundu rwimbo rumwe kana icungo igire ciao nigetha riu ri tuingire ru programu-ini itu wega ithe tiguo andu aitu niguo na ni mukurugama riu nigetha maundu magire na ndimwirie ati tutinoka ati kieha tutinoka kieha tia guikara umbite utainda thiritari mbiki ciana cia Ngai changamuka sawa. Hello, Ngai ni mwega. If you're happy and you know, clap your hand. Yes, thank you. DJ Sonny M. We saw DJ Sonny M. Yes. And ndio na producer ige a music huku. Yes. Karibuni sana ona wenyewe tuwake na uwe kunyitira jambo eno. And ndio na ginya Winnie Rose Wangoi. Karibu sana wa sister. God bless you. Yes. Newa gere ye morwendo, Peter yambere, wewa
embia na moko Nanu niendare Gaire geto Wapima kupima Ngenaga Niurenda imereire kwaku Muthenya uria Naturure yeweroine Netuenjera No etware mundu kuingi No nginyoshe kwa Shiketerekeria kwaku Gari moshamo Wera utashabishoka Wapima kupia tu Makofi ya tuko Yesu. Haleluya. Makofi mazuri. Cheza kidogo, cheza kidogo. Oh hali ngoro yashaya geraneru no yokire kuonana na wendo waku gashamanirie no tugi wakuroshinde ngeriganirwo ni utuko wa menyambaro wanyoganie tusuje kinyumba renge kendaithie ndore otugi wa kuiguru nigenaga ni uria ndaimereire gwaku muthenya uria ngatururire werũ-inĩ nĩtũenjera no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginyoshe kwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacabicũka mũgerero-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyakani Ngai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wangurire tha rĩrĩa ndaikĩtio na ithuothe ngĩkenaga nĩ ũrĩa ndaimĩrĩire gwaku mũthenya ũrĩa ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ũcekwa cikĩnjerekeria gwaku mwega ũtacabicũkaga. Thank you. Tũmahũre makobi mega. Makobi mega na maigue nĩ maina. Yes, thank you very much. Rĩu no mũikare thĩ. No mũikare thĩ. Thank you sana. Ĩni. Rĩu nĩ twambĩrĩria igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo MC Gĩtoero. Na kwa ihinda rĩrĩ rĩu mũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene. Ndĩmũrehere mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Mr. Robert. Nigetha twĩkĩre a brief of introduction hanini. Nigetha from there rĩu rĩ ndĩmwĩre ũrĩa ũngĩ tũgwĩka. Tũhũre mũndũ ũgwĩtwo Bwana Robert makobi mega. Karibu sana. Hũra makobi mega. Yes, karibu sana. Wow, thank you very much. Mũrĩega. Mũrĩega. Thank you nĩ ũndũ wa gũkinya. Ngwĩciria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũrehire no nginya tũrĩkĩhingia nĩ tondũ we na niĩ nĩ tũkire na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno kũrĩ Ngai na ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ tũkĩte nigetha tũkũngũĩre kana tũkenerere ũrĩa Ngai ekĩte. Ngwenda kwambĩrĩria na kuga atĩ kwa hihi andũ manacemania ũguo tũcemanĩtie magĩbanga mathiko manacemania ũguo magĩbanga harambĩ cia thibitarĩ no tũkire haha kũraha kĩama kĩa Ngai nĩ tondũ nĩ ahonokirie ithe wa Kevo na brother ya Kevo. Tũhũre Jesũ rũĩ. Mwaki ũcio ũguo waumire na igũrũ nyũmba yao kiuma na igũrũ na Ngai agĩteithia matiarĩ toro ihinda ta rĩu. Ngwĩciria hatirĩ ũndũ ũngĩ kana hatirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩahotire gwĩthara korwo mwaki ũcio wagĩũkĩte thaa 7 kana ũkorwo ũkire thaa 10 cia ũtukũ kana ũkorwo hihi ona arĩa moĩ brother ya Kevin wega arĩ wiki nyũmba ona mwaki ũnyite. Ngwĩciria hihi maũndũ maya arĩkĩtie last week magũbanga na ngwaria ũguo ngĩenda kũria Kevo na mũtumia wake manjĩtĩkĩrie tondũ ũguo nĩguo kũrĩ nĩtiguo because ũrĩa gwathire atĩ nyũmba ĩkĩhĩa ĩgĩthire ĩgĩtuĩka mũhu yothe compounding ng'ima no andũ acio makiuma marĩ agima nothe nĩ ũtukũ hatirĩ mũndũ waumire nginya na scratch ũcio no Ngai nĩtiguo na ndanona tũgĩthiĩ tarata tũgacemania na tũgabangira andũ maũndũ cangwe tiganĩte na Ngai akĩona arĩ wega ihinda rĩrĩ tũke tũcange twake nyũmba no tũtigacange mbeca cia mocarĩ na mathiko na thibitarĩ. I think this can only be God. Tĩtiguo. Now lakini twĩyũrie how come we are exceptional tondũ we tũtiragũcangira we kwanyu gũtihĩte ndũrĩ thibitarĩ ndũrĩ mocarĩ wĩ haha ko ngwenda kuga atĩa Ngai arĩ ona gĩtũmi atĩ mũthenya ta ũmũthĩ maandĩko maugaga mbarathi nĩ haragĩrio nĩ tondũ wa mũthĩ wake wa mbara no ũhotani umaga kwĩ Ngai. Therefore ngwĩciria ũhotani ũyũ Ngai arenda kũhe nyũmba ĩno ya Kevo mũtumia wake wa Ngarĩ na brother yake Gĩthaiga na baba wao
gwiciria uhotani ucio wikiritwo moko-ini maku ciande-ini ciaku nigetha tuke turugame ithenya-ini ria Ngai tondu hatire hindi agoka aurie mbeca tambura atacikirite moko-ini maku MC Gitoero. And therefore that's the reason we are here. Na ngwenda kuoya mweke undu mucokerie ngatho ona iko tutiambitie ni njui tukwambia gwetha mbeca ni njui tukwambia kuheana indo citu ni tondu twina budget. But before that ni ngwenda kuria na gitio Kevin na mutumia wake wa Ngai murugame na iguru tumuone no mwe kwaria kwa ihinda riri but I request murugame tumuone. Actually just come here. MC Gitoero gitikiria tumuone kana ni andu ni njui. I've come with a friend utoi andu aya and therefore I strongly believe kuri ona andu mokire na arata kana aria me online maratona na gwenda kuria hihi ma producer itu mupina beria hau ni tondu aria me online matoi Kevo na me mitambo-ini ino makoro makiona andu aria turateithia na tiji turateithia ni turagwatia gwatio tondu ndu uyu ndwakirigirirwo so ikai andu uguo tu ndikwenda mwarie. So ni Kevin, Mr. and Mrs. Madam Wangari na Kevin tumahuriro hi. Thank you. Asante DJ Sonien. Joke tulio hau hoere Kevo roho wa gikindirio. Mwerekerie guoko gu ni ari githagatha gwitamenya aria kiririkira Kevo twagwitiria gikindirio kumagia hau nginya tuli kigongona. Amukira. Nigwenda kuga ati DJ wa Julian introduce wholesomely na undu ucio nginya ati hari na andu makoretwo ho na Kevo riro ndu waumirire. Actually it was on Saturday utuku Sunday yo twaranirie na Kevo na DJ aririe na ingianyu hario team yerutire guthi nginya kuria mucii nigetha tugerie kurora kana kwa access na tukeyuria wagire gwitwo niki ni tondu hihi mundu ihinda riu uria wi hakuhi niwe guthukagirwo na njuge he andu mathire kuria mucii kwa access damage ule hana na nigetha ona tukienje mubango uyu muthenya wa muthi MC mundu gwitwo Gitoero twajiririe tukimenyaga niki tureka you see agikorwo ni nyumba muigana wa mukawa yahite we could know the burden the magnitude ya burden ito na kionike giatumire a team just from here ithie kuria mucii yone muigana wa damage nigetha tumenye atiriri ona tugietha mbeca turetha mbeca hihi tondu no twende gucokeria baba witu kire rari na kiori ni damage igana atia na thutha guthie na mafundi na andu maigana ona how masses tungibatara mbeca cigana MC. It was agreed that you're working with 1.5 million. Kevo agikoto ticenjetie 1.5 million. Nyubere rahire irare nyumba very decent aria mari mucii na hi no nyenda kugweta undu uyu Kevo gijitikiria mwaka muthiru mweri wa kana ni twari mucii gwa Kevin mathiko ma mamu wao and therefore I believe majority of you aria mama nejire guthie ni mwonire mucii wari mucii mwega na no nyende no njurie Kevo rugame o ringi wi hau jeri andu I just stand on your feet jeri andu ayate Kevo niwe breadwinner kwa mucii niwe breadwinner kwa mucii uria mwathire mugikora muthenya uria after losing the mother uria mateithanagia nake gukorwo makikeep kana makiteithĩrĩria go upkeep mucii wao gwiciria Kevo mucii ucio watigirwo moko-ini make and even when mom was alive Kevo nowe warutaga wira uria mwingi and therefore Kevo tuyaha gukugaithia kirathimo will set back your dad up on feet again but itikira tu guthii na mbere na wira ucio mwega urutaga ni twitako turakweheire mwaka hihi nyongiathii na mbere na kuruta na gwakira muthe but it is good I mention here gitumi kia undu uyu twende kuharakisha na ndiuga uguo ti tandu mahana uguo nie nawe kira kingituma twende kuharakisha undu uyu muno ni ati as we speak baba wa Kevin aigitwo ni neighbor immediate neighbor remember hatire kuo onemo ya honokire not even a shoe hatire kindu kia honokire and therefore aigitwo ni neighbor wa mwena muciroretio mwena wa umotho nake brother yake akaigwo ni neighbor wa mwena wa urio you know so that's a situation that we are having na hatire undu ungi umani ucio that's a fact on ground Kevo we are here na tondu andu aya ni mokire aria maratwirorera ni mwi hau I believe will make it happen so no ikarege so gwiciria ni ndamwita na njira nguhi MC ni ndatariria gitumi na kene kiria kigituma hihi twende kuguthukia uteithio witu hari Kevo 1.5 million ti nyingi na ndimwira korwo andu acio maheirire nyumba budget yao mario irigia kuhiririo hau na tungiarikitie ta wiki ngima thiru sorry to say but God has given us another chance ya gutuika kirathimo hari andu aya geithio cio ngimwire thank you ni guka
Mogeithio mwira ne thank you ne goka ono menye ritwa riake because I believe kumagia haha ni besha. Mwira thank you ne goka tu. Mugikane na bia. Okay, tukamurikane na bia tono sisi murehire chalo. Mwira thank you ne goka na bia. Start charging them. Mwira thank you ne goka na besha. With the permission, Bwana MC hena ndokwenda kukuguciria mbere jikare ndi tuthii na mbere. Tafadhali nigetha nitwanyita uria hali hana hype D nitwanyita uria hali hana. I think that is it, sindio? We thank God. So wenda kuri na gitio haha my sister ikarite hena ite ciganona wenda kugucia andu maiganona aria hihi mandiko maroga wa gwikirirwo wa gutio no ni njui ithuothe turi ageni agitio. Wenda kuri kana Mr. Joka hinya kinyite. Mr. Joka, yes sir, my good friend, oka tu baba, oka kwehererio haha tumuhure irohi. Mr. Joka ni manager witu kule wa Fresha Githogori Dairies. Karibu sana baba. Windrose, director wa Win Technical College, tumuhure irohi. Windrose, karibu sana. Judieko, Jude, onabuga emutike hinyiri hari ona ithingi. Yeah, you can. Ikara hau mawini ndukaigoge maka thikara na Joka ndakweherotha atha ukuhe contract iria nake akurehere ciana thukuru. So Judy, where is Judy? Yes, come. Na ngirikia ndambure andu eri ona no ngwenda kuria Jibena ithe thole ageni no haria ageni mandiko maugaga ngicoka ngiona mabuku marutwo hagicoka hakirutwo ibuku ringi inyume mabuku no riu ndaruta ibuku. Jibeneko. Yes. Tomore Rohe. King Biz, thank you very much, my brother. Thank you very much. Jidinioka. Thank you. Which I told you what gitwero ni guthi okay acknowledge gari yake magi colorist ni ageni, but for now I want to acknowledge finally Pastor Nikwenda Kulina Getio together with Bwana who together with Mr. Who? Mr. Maina. Is it Maina kane go adikito? Pastor na muthuri ucio ungi representatives a kanitha kuhiriria tafadhali. I want you this side. Okay, acioni ageni aria merutire kugate. Onoko ayage mena bia ciakwa ni gwere cuke ci bia cia mugeni. And as we continue, all the producers on your feet kindly. Ma producer othe rugamai. Ma producer rugamai. Producer chalo whether you are a video producer, music producer, photographer, rugamai na iguru, because these are the closest colleagues arama wakagina mundu gwitwo Kevin gwirito ni acknowledge these teams tumahure irohi ithu tuikarite thi. Producers, God bless you so very much. At least industry cannot do without you. Thank you. Karaithi biashara nje togo shamukira. The committee members aria marathagaga ndeto eno rugamai na iguru biashara nje muri ageni agitio rugamai na iguru committee members wherever you are. Bwana Geshia, daktari please, daktari ndomweko. Yeah, thank you. Tumahure irohi. Those are some of the committee members ambao tumekuwa tukipanga hapa na kule. Asha ni tuko matabara as we progress.